Breaking news. Gĩcanjama nĩkĩarĩkia gũtuthũka mwena wa Facebook thutha wa Triza mamake Mũraya kwaria na kuga nĩarenda ciana ciake, ũndũ ũrĩa wakorwo ũkĩgegia mafans na akenya othe gũkũ bũrũri-inĩ. Triza atigire ciana ciake mĩeri 2 mĩthiru, no ũũ nĩ thutha wa Carol Kim kũingĩrĩra kĩhiko gĩake marĩ na Karangũ Mũraya. Carol Kim makoretwo marĩ na ndũgũ ya kĩwendo marĩ na Karangũ kinyagia thaa ici, na kũrĩa mafans makoretwo magĩtuĩria kana gũthuthuria mũno kũrĩa ciana cia Triza irĩ, kuona gwa ica ikuhĩ Karangũ nĩarakoretwo agĩposti ciana ciake inya, gũkĩrĩkana kamwe nĩ ga Carol Kim. Thikũ nini tu hĩtũku Karangũ nĩapostire ciana ciake acitwarĩte kuona nyamũ itiganĩte cia gĩthaka, na thutha ũcio rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩamapostire page-inĩ yake ya Facebook rĩngĩ gĩquote ciugo iria andĩkire "Happy Sunday", na mafans matiganĩte nĩmakorirwo makĩingĩra comment section-inĩ yake, amwe makĩmũnyita mbaru nĩ gũkorwo arĩ na ciana ciake, na arĩa angĩ makĩenda kũmenya mwana wa kana nĩ waũ, kuona o moĩ ciana cia Triza no ithatũ tu, and these are some of the comments. "Wow, this man has truly proved to the world wrong. See how he is embracing fatherhood like a pro. Brother Karangu Muraya, they thought you'd crumble, but instead you rose and flexed your full potential. Carol Kim, your presence has brought peace to this man. Now he is fulfilling his duties as he should. To everyone standing with Baba Muraya, thank you. When we see fatherhood done right, the boy child is inspired and you are proud. Children welfare matters a lot. God bless this family. Amen." But nevertheless, rĩu Triza nĩanĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ atĩ rĩu nĩarenda ciana ciake, ngĩquote ciugo iria andĩka page-inĩ yake ya Facebook, "It's time to take my kids now. Staki drama, but naona nasukumwa sana." Na nĩ ũndũ wa kenia mafans ake, kuona arĩa aingĩ marauga marĩ thutha wake matongoretio nĩ Triza thĩinĩ wa comment section nĩaugĩte atĩ "Aliniacha na wao na sikuongeanga. Only 2 months ashawapelekea huyo na anawaambia wamuite mum. Never." Na mafans nĩ marakarĩtio nĩ ndeto ĩno ya Karangũ matongoretio nĩ Tata Ese, Gĩthaiga wa Cai na Sherry Jones nĩmerĩte Triza me thutha wake mũno, and these are some of their comments. "Only 2 months washapelekwa kwa mama wa kambo. Twende nalo mama, hakuna mambo ya kulelewa watoto na co-wife. Fanya vile tuliagree. I got you. Usitishwe, tuko nyuma yako. Waendee tu, akikataa bypass rũraya atĩ nĩtũgũbatara visa." Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. Mwĩroreri wakwa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ-subscribe ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ matanamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya makorwo makĩgagaya. Stay tuned.